Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV. Noguo twakorwo twakwirira, riu ni imwe kwa imwe nginyagia ndereti-inĩ itũ muthenya wa umuthi, tugikungwira atumia, ni tondu tariki 8 mweri wa gatatũ niguo ukoragwo uri muthenya wa gukungwira atumia thiini wa thi. Na tukimakungwira, ndigukorwo ngitwarithia ndereti ino ndi wika, ni tondu mutarani witu ni arikitie gukinya thiini wa studio. Karibu sana thiini wa Inoro kuma riria twirigaine. Ĩĩ, nĩguo twĩrĩgaine kahinda. Na nĩndakena nĩ gũkora na ndakĩona ũrĩ oho. Ndĩrĩ oho wega. Mũthiĩte mbere. Ndaroranga ũrĩa studio ĩno Nĩwona? ĩhana rĩ, mũthiĩte mbere mũno. Thank you mũno. Rĩu ndĩkĩrĩ na ngeithi nyingĩ mũno, Wambui. Njĩrĩtwo ngũgeithie na andũ aingĩ, ona ndingĩmenya kũmatara. Nĩ ndaciamũkĩra. Makanjĩra ngũgeithie, ngũgeithie kairĩtu kau amwe aingĩ nĩguo magwĩtaga. Rĩu ngakiuga nĩ ngũrehe ngeithi icio. Nĩ ndaciamũkĩra Na mũno. ona niĩ ndageithia arĩa metwĩrondoreire, makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Moro, kũrĩa atumia matinda makĩhoya handũ hetagwo Milimani. Na nĩndakĩmũgeithia atumia cia Women's Guild. Na ndageithia atumia othe bũrũri ũyũ Arĩa na bũrũri wa tũrakũngũĩra. nja, tondũ ndĩna ngeithi nyingĩ mũno hetwo nĩ andũ maikaraga kũrĩa US, angĩ maikaraga Britain, ũguo makanjĩra atĩ ngeithanie. Na ngeithi icio ciothe nĩ ndiũĩ nĩ wagĩcioya. Nĩ Na inyuĩ ndaciamũkĩra nĩ mũno. ndamũhe ngeithi na arata. Rĩu rĩ, tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno matũmĩte message, na aingĩ marakũngũĩra manyina mao, na no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũyũ tũrakũngũĩra mũthenya wa rũciũ? Thank you. Rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, Wambui. Wa mbere, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya ma thĩ Ma yothe, thĩ ma yothe. atumia a thĩ yothe, na ngwĩciria nĩ kũrĩkĩgĩa rĩrĩ mahoya ma arũme ĩ a thĩ yothe, tondũ maya nĩ mahoya ma atumia. Rĩu na nĩ ũhoro mũnene na wa bata na mwega wa gũkũngũĩra atumia. Na rĩu njuge atĩrĩrĩ, tũtanaria ũhoro wa gũkũngũĩra atumia rĩ, nũ ũcio tũrakũngũĩra? Mũtumia nũ? Rĩu ndĩrenda kũmwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha, Wambui, na ngĩheana ũhoro wa mũtumia, ngiuga mũtumia etagwo mwanamke, ĩ ta ũrĩa kwĩna mwanaume. Mwanamke nĩ mũndũ wa nja. Na kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũki. Na mũtumia marĩtwa maingĩ mũno, no ũmwĩte mũrugi, no ũmwĩte mũrĩmi, no ũmwĩte mũtumi, marĩtwa macio mothe nĩ make. Na mũtumia rĩ, nĩ wa bata mũno, tondũ nĩ ndamwĩrire na nĩ ngwenda gũcokera hanini atĩ kiugo na gĩthũngũ twĩtagwo women kana woman. W rĩ, yugaga mũtumia wothe nĩ mũgĩ, nĩ wise or ena wisdom. Nĩkĩo hena W. Ũũ yugaga atĩrĩrĩ, mũtumia wothe is an organizer, nĩ mũndũ ũhotaga kũbanga, akabanga maũndũ ma gwake, ona maũndũ mangĩ angĩheo akabanga. Ndũkuona toguo ũbangaga programu ĩno hamwe na arĩa angĩ mũkĩrĩ nao gũkũ? Rĩu ningĩ M yugaga mũtumia rĩ, it's a manager, no ĩkũmanage maũndũ Maũndũ. ma gwake, na no atuĩke mentor o mũtumia. Rĩu ningĩ ũngĩrora hena rĩrĩ, hena A. A yugaga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ able na nĩ ena ability, nĩ mũhoti na nĩ mwĩhoti. Ningĩ rĩ, nĩ available, nĩ muoneki, nĩ kuoneka gwake mũciĩ, koneka ngoo nĩ kanitha-inĩ, handũ hothe nĩ aroneka, na nĩ abangaga, gũtirĩ hamwe athiaga mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Rĩu N ya mũico rĩ, ndĩkiugaga mũtumia it's a nurse, tamenya nĩ ndagĩtarĩ, nĩ amenyaga mwana akĩrwara, nĩ amenyaga maũndũ makĩhĩngĩcana gwake mũciĩ. Rĩu mũtumia ena maũndũ maingĩ mũno. Maingĩ. Waigua inyuĩ mũthikĩrĩirie tũkiuga tũkũngũĩre mũtumia, ĩ ndakwĩra nĩ marĩa- ũhoro mũnene. Ningĩ tiga ũguo, korwo atumia gũkũ bũrũri ũyũ gũtirĩ rĩ atumia, ta njĩra atĩ kũngĩikarĩka atĩa arũme maikare marĩ oiki gũtarĩ atumia? Ndiũcia no mahote. Matingĩhota, Wambui, onawe nĩ woiga wega. Rĩu rĩ, mũtumia akĩrĩ wa bata Wa bata, mũno. Nĩkĩo tũbatiĩ kũmũkũngũĩra. Na ningĩ tamenya mũtumia nĩ mwarimũ, tondũ rĩrĩ, ta hũra mbica, Wambui, mũtumia agĩaga nda, agaikara na kana mĩeri ke 9. Athiaga cukuru, agathi mũgũnda, agathi rũĩ, agathi handũ hothe, na ndangĩtĩra na ena mũndũ akuĩte nda-inĩ yake mwana. Mwana ũcio rĩrĩa agaciarwo rĩ, ũkona nĩ president waciarwo, kana mũtongoria, kana gĩtonga, ĩ kana mũndũ wa bata bata. Bũrũri-inĩ. Rĩu mũtumia rĩ, na agacoka akambĩrĩria kũruta mwana ũcio kuonga, akamũruta gũthiĩ, akamũruta kũrĩa, akamũruta maũndũ Maũndũ maingĩ. mothe akamũruta akĩrĩ mwarimũ. Harĩ ũndũ wauga wa bata mũno, na ndĩrenda tũrore harĩa ha available. Nĩ watwĩra mũtumia akoragwo e available kũndũ guothe. Na thikũ ici nĩ tuonete mũgarũ na ũrĩa kwarĩ na hau kabere, maita maingĩ nĩ wakoragwo mũtumia mũciĩ rĩ, thikũ ici nĩ wonete mũtumia nĩ arathiĩ wabici, nĩ mami wa mũndũ, nĩ caregiver wa andũ. Na no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ abatiĩ gwĩka atĩa aigananie maũndũ maya mothe na amenyerere ũgima wake wa meciria? One, rĩu rĩ, nĩ harĩa tugire organizer, akabanga, nĩ mũbangi. Ũrĩa Ngai atũmbĩte ithuĩ atumia, techniques iria Ngai atũheire nĩ cia mwanya mũno. Mũtumia nĩ ekũhota kũbanga, akamenya mathaa maya rĩ nĩ magũthiĩ wĩra, maya rĩ nĩ magũikara na ciana ciakwa mũciĩ, maya rĩ nĩ makũruga, maya nĩ magwĩka maũndũ mothe. No nginya ũbange, hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga mĩbango. Aha, ta twĩre atĩrĩrĩ, akĩmenyerera, maita maingĩ nĩ wĩiguaga, nĩ wonaga mũtumia rĩngĩ akĩgeria kwĩyũkĩrĩria, makĩria mũno tũkĩrora gĩtongoria kana theme ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũrona nĩ kwambatĩria ikĩro cia mũtumia. Na maita maingĩ rĩrĩa mũtumia ahana te kwĩyũkĩrĩria, nĩ ũiguaga andũ makĩmũikĩria ciugo, nĩ aretia, nĩ areka atĩa. Hihi rĩ, society ĩno ũndũ ũrĩkũ ũcio wa kũnyitĩrĩra mũtumia nĩgetha onake ahote gũkũra? Rĩu batiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya, nyitĩrĩrai mũtumia. Angorwo nĩ mũkwenda gũthiĩ na mbere, nyitĩrĩrai mũtumia, tondũ mũtumia kũrĩ ũrĩa ũmbĩtwo. Ningĩ rĩrĩ, nĩ ũraririkana mũtumia nĩgetha ũmbwo rĩ, etirwo mũteithia, atĩ nĩ mũteithia, nĩ mũndũ wa gũteithia. Na ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai wa mbũi, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthomaga rĩ, no andũ erĩ tu metĩtwo assistant kana ateithia, mũtumia na Holy Spirit, roho wa Ngai. Wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio mũngĩenda gũthiĩ na mbere, andũ aya, nĩ kũnyitĩrĩra mũtumia. Mwona mũtumia able, mwona mũtumia wĩna kĩoneki, mũnyitĩrĩrei na nĩ mũgũthiĩ na mbere. Tigai kũmũcokia thĩ. Atĩ thaa ciothe nĩ kũmũgucia na thutha na thutha. Nĩ arekwo athiĩ na mbere, tondũ kwĩna iheo iria Ngai amũhete. Hau ũkĩaria ũhoro wa kũnyitĩrĩra rĩ, rĩmwe nĩ ũiguaga andũ makiuga thũ ya mũtumia nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. No nyende hihi ũkorwo ũkĩtũhutĩria hau, na makĩria mũno warĩrĩrie bata wa mũtumia gũkorwo akĩnyitĩrĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ, to ũtongoria-inĩ, nĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ, maũndũ ta macio ũguo. Atĩrĩrĩ, atumia aya, ũngĩkorwo we wĩ mũtumia na wĩ thũ ya mũtumia ũcio ũngĩ, ndũreka wega, tondũ nĩ nguo ũreruta we mwene, tondũ nawe wĩ mũtumia nĩguo nĩ kwĩragwo ũguo. Nĩ ũndũ ũcio, angorwo o njokere rĩngĩ, angorwo nĩ mũkwenda tũthiĩ na mbere, nyitĩrĩrei atumia. Na atumia mena iheo tofauti tofauti, matihanaine. Rĩu we ũngĩtuĩka we nĩ we thũ ya mũtumia ũrĩa ũngĩ, atĩ wona agĩthiĩ na mbere nĩ kũmũcokia na thutha na kũmũcambia na kuga atĩ kũmwaka ndoro, rĩu nĩwe ũreruta nguo. Angorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere, nĩ ũkwenda bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere, kanitha ithiĩ mbere, nyitĩrĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ. Na he kaũndũ kangĩ wa mbũi, senses ciothe rĩ, we have five senses, no mũtumia nĩ arĩ sense ya gatandatũ. Ũguo atumia me sense ya gatandatũ. Ĩyo ya gatandatũ nĩ ya rĩrĩ, ya kuona tũmaũndũ tũrĩa tũnini. Mũtumia nĩ onaga tũmaũndũ tũrĩa tũnini Tũngĩona tũtabatiĩ tũrĩa tũtonagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ekuona ona kana nĩ egũkona kona gaka kana goka na iratũ na ti niĩ ndĩragũrĩte, gaka gakarĩkĩria kamĩtĩ gaka, rĩu gaka kana nĩ karwaru. Na makahota Gaka kana nĩ gũkarũnga. gwĩtua karetua. Rĩu nake mũthuri ũyũ nĩ ngũmũhete irio na ndanarĩa, aikĩria ngui nĩkĩ? Maũndũ macio mothe rĩ, sense yaku ya gatandatũ rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmenya tũndũ tũu tũnini tũnini, ĩ tũnini tũnini, tondũ arũme, inyuĩ mũthikĩrĩirie rĩ, arũme monaga maũndũ marĩa manene, nyũmba nene, ngari nene, mũgũnda mũnene. Ũromũtũma akagũre nyama, agũraga kĩnyama ĩkĩrĩa kĩnene. Na mũtumia no agũre No nginya hakorwo na no agũre kĩnene kanyama handũ. kanini. Ona tiga ũguo, ngirathi ta ĩno ũrona haha wa mbũi rĩ, no ũtige wekĩra cukari haha, ũgĩcoka gũcoka rĩ, ũkarora ũkona atĩ haha he mũndũ ũtahirie cukari, na nĩ ũkũmenya, tondũ ithuĩ nĩ tũhotete kũheo kĩheo nĩ Ngai gĩa kuona tũũndũ tũrĩa tũnini, na tũu tũnini nĩtuo tũrehaga marĩa manene. Aha. Nyitĩrĩra ngirathi ĩyo ndĩkagwe. Thank you. Tũgĩthiĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũtumia rĩ, rĩmwe nĩ ũkoraga mũtumia e andũ-inĩ nĩ aratheka, na nĩ ũndũ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩarĩrĩria. Arĩ andũ-inĩ nĩ aratheka, no mũtumia ũyũ rĩrĩa ahingĩra maũndũ na kũu thĩinĩ, mũtumia ũyũ rĩngĩ kũrĩ maũndũ aragerera maritũ, no arĩ mũingĩ-inĩ nĩ aratheka. Hihi ũndũ ũyũ ũtigaga mũtumia ha? Nĩ wega mũtumia gũkorwo atĩ nĩ arahitha maruo make? Wa mbere atumia aingĩ rĩ, ũngĩenda gũtuĩka gũteithĩka, tuĩka open. Nĩ wega kwaga kũhithaga maũndũ mamwe na kũu thĩinĩ. Na mũndũ acaragia mũndũ oĩ atĩ mũndũ ũyũ ndamũhe ũhoro wakwa ndekũumia nja, ndegũthiĩ gũtũcambia ithuĩ bamĩrĩ itũ, ndegũthiĩ kwaria ndeto ciakwa. Ũgacaria mũndũ kana counselor, tondũ mekuo ĩ counselor matũrĩ trained, moĩ atĩ mũndũ aheo ũhoro ndathiaga kũheana ũhoro na kũu nja. Rĩu handũ ha gũkiraga ũkaigua mũndũ nĩ eita, nĩ aranyuire ndawa, nĩ arorire mũciĩ, nĩ arekire atĩa. Rĩu wega nĩ kuga kuga kwĩra mũndũ nĩgetha nawe rĩrĩ ũteithĩke. Aha. Na haha rĩ, ona agĩteithĩkaga rĩ, mũtumia rĩ, rĩmwe nĩ ũiguaga mũndũ akiuga rĩngĩ nĩ aragerera maũndũ ta ũguo twauga, na rĩngĩ nĩ maũndũ make ma kĩhiko. Ũkaigua mũndũ nĩ auga atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ ona njikarĩte kũu rĩ nĩ ũndũ wa ciana, njikarĩte kũu rĩ anga ndigetwo gĩcokio. Nĩ maũndũ mũtumia abatiĩ gũkorwo akĩrekarekia rĩu, gũkorwo atĩ ndũraikara handũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ta we mwene, gĩkeno gĩaku. Aha. Ĩni, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũndũ ahika, tondũ ndaigua rĩu ta woka raini ĩngĩ, mũndũ ahika ciothe ahika kana ahikania rĩ, rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũthuri na mũtumia rĩ, andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo me open, na nĩ mabatiĩ gũkorwo andũ moyaine. Ĩyo na andũ metigĩrĩte Ngai wa mbũi, nĩgetha rĩrĩ o kaũndũ kanini kangĩkĩka mũgaikara thĩ mũkarie. Tondũ ũngĩona andũ mataranagĩria, maranagĩria na message kana rĩngĩ tũratathi mandĩkanagĩra ũguo, mũciĩ ũcio ndũthiaga hanene. Na nĩkĩo ũraigua andũ makĩũragana wa mbũi, na makoraga ciana, na magacina mĩciĩ, na mageka maũndũ mamwe ũraigua matũ makĩraraka. Tondũ rĩrĩ andũ aya matikaraga thĩ ta andũ, ta andũ mendaine, maikare thĩ macokanĩrie merane hana na hana na hana, nĩho harahitana, andũ matuĩke open. Ĩni. Harĩ kĩũria kĩ haha ĩ, ngwenda ũmũcokerie, nyenda gũcinyitithania cirĩ ciũria igĩrĩ, tondũ ndĩrona mathaa namo mateng'erete gũteng'era. Kũrĩ mũtumia ũroria atĩrĩrĩ, atumia rĩrĩa maracambia athuri ao rĩ, nĩ ũru mũno? Ndoigua ndoiga mũno. Koguo na tũgĩkũngũĩra atumia. Ĩni. Tondũ mũtumia rĩ, njugire nĩ mũteithia. Na rĩrĩa wahikio nĩ ũrĩa wa kũhikia rĩ, nĩ ũmũteithagie, ũkamũ encourage ĩ ũcio. No rĩu ũngĩkorwo nĩ kũmũcambia ũramũcambia rĩ, tondũ no mũhaka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness ciake na strong points. Mwaikarania na mũndũ no nginya ũmenye atĩ mũndũ ũyũ maũndũ marĩa weakness ciake nĩ ici, na maũndũ marĩa make mega nĩ maya. Rĩu ũngĩmũcambia, ona we ndũragĩcambia, ona wewe mwene ũbatiĩ kũmũhe encouragement na mũgaikara thĩ ũkamwarĩria. Ta rĩu ndiĩ kana nĩndakwĩrĩte 2013, tondũ nĩkĩ ngoretwo ndĩ women rep wa Nakuru County, he mũtumia nyendete mũno na nĩingĩamũgeithia mũtumia ũcio. Mũthuri wake nĩ arũgamĩte gĩtĩ, na nĩ ũĩ hĩndĩ ya andũ marũgamĩte gĩtĩ rĩ, andũ nĩ marumanaga na kũu nja. Rĩu ekaga ũguo ĩ, eraga mũthuri wake atĩrĩ, ona ngorwo ndahĩtũkire no nĩ akĩarũgamĩte, amwĩraga atĩ we ndũkamake, ona warumwo na kũu nja rĩ, wakinya harĩa ngĩti-inĩ woka na gũkũ rĩ, kura ciothe nĩ ciaku, nginya cia ciana, nginya cia tũnyau, nginya cia ng'ombe. Rĩu mũthuri ũcio oragia arĩinũka rĩ, akerwo kura ciothe nĩ ciao, nĩ ciaku. Tondũ mũtumia abatiĩ kũ encourage mũthuri wake, nĩkĩo aretwo mũteithia, akamũ encourage. Nĩgetha mahote gũthiĩ mbere. Ningĩ indo iria ciarehwo nĩ mũthuri rĩ, agakĩrora tondũ nĩoĩ kũramata, nĩ gũcokanĩrĩria. Ĩni. Aha, ndĩrona ndagĩka citũ nĩ gũthira cirathira. Na mũndũ ũgwĩtwo Regina nĩ ambia gũtwĩra tũhinge. Na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ Sami Kĩarie, makiuga nĩ marakũngũĩra mamu wao a manyina nĩ tondũ wa kũmaciara, kũmarera na maũndũ ta macio mũno. Tũkauga nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe maratũtũmĩra message. Kũrĩ mũndũ, hake ndige gũthoma kĩu nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa ndendaga kuona ngĩthiĩ na mbere. Rĩu ũcio rĩ, ũcio na no tũmwĩkĩre question mark, tondũ o mũndũ wothe ena irathimo ciake. Mũtumia na irathimo ciake, mũtumia mũthuri ena irathimo ciake. Ũngĩona mũtumia waku nĩ arathiĩ na mbere rĩ, na nĩ arathimĩtwo nĩ mwathani rĩ, ndũkenere ũhoro ũcio. Irathimo arakĩrehe gwaku. Na kwanja mũciĩ nĩ wa mũthuri, kũrĩragwo atĩ mũciĩ wa mũthuri ũrĩa rĩ, nĩ mũrathime. Nĩ ũndũ ũcio ũbatiĩ gũkenera ũcio ũrahota gũthiĩ na mbere, na ũcio wĩna ideas arahota kũrehe igateithia mũciĩ. Ta rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wambũi rĩ, tondũ wĩ mũthomi wa ibuku rĩa Ngai rĩ, na andũ aya mathikĩrĩirio nao nĩ mathomaga rĩ, mũngĩririka mũtumia wetagwo Abigaili egwĩka ũguo ĩ, Daudi akoiga atĩ nĩ ekũraga mũthuri wa Abigaili. Rĩu Abigaili akiuga bas, rĩu mũthuri wa kũragwo, ona niĩ rĩu ndatuĩka mũtumia wa ndigwa. Agĩthiĩ agĩkora Daudi akĩaria nake, na nĩ agĩkuĩte mĩgate na indo ingĩ akuĩte ĩna iheo, na mũthuri wake ndoragirwo. Ithe nduona nĩ amũteithirie. Ĩni. Rĩu nĩ ũndũ ũcio onawe mũtumia kana wĩ mũthuri, ũngĩona ũmwe wanyu agĩthiĩ na mbere, kenera ũhoro ũcio, to irathimo iragĩũka kwanyu mũciĩ. Nĩma nĩma. Rĩu rĩ, nĩ kũhinga tũrahinga, na no nyende warĩrie mwĩroreri wa Inooro TV rĩrĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa atumia, mũthenya wa rũciũ. Ĩni. Ĩni, rĩu nĩ njũĩ mathaa nĩ magĩthira, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Na ngeithi nĩ ndĩkwĩrire, ona he mama ũrakĩnjĩra ngũgeithie mũno ĩ, wĩ kũrĩa ũguo mama wa mũnene aranjĩra atĩ ngũgeithie mũno, akoretwo nake akĩhoya ĩ. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya, nĩ twaria ũhoro wa mũtumia, na nĩ wega gũkũngũĩra mũtumia na kũmũtĩĩa, tondũ nake mũtumia ũcio nĩ ũkuona Ngai amũmbire. Na ĩ nĩ ũramenya Wambũi, Ngai omba mũtumia no kũhurũka ahurũkire, ndarutire wĩra ũngĩ. Ũguo mũtumia nĩ ta mwana wa kĩhinganda, ĩ ũrĩa kana ga kĩhinganda ũrĩa kendetwo. Rĩu rĩ, ngakiuga mũtumia ũcio rĩ agĩtĩo. Na inyuĩ ngamũria atĩrĩrĩ, ikarai wega mĩciĩ-inĩ kwanyu. Na nĩndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, andũ aya tigai gũthumbũra cibũ, nĩ mũrathumbũra cibũ kaũndũ kaigana ũguo o gwa cibũ, kaũndũ gatarĩ bata gwa cibũ. Na nĩ ũgũkora andũ marĩte kabomu hau nja ha cibũ, hakoragwo kamũbomu hau, na nĩ marerana thia thia ĩ, ona niĩ ndĩna wakwa ũndehire gũkũ, kamũtangĩarĩria mũciĩ, ndeto ithirĩre kũrĩa mũciĩ. Cibũ ena maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũtwarĩrwo, no ti maũndũ petty, ĩ tũmaũndũ tũnini twa mũciĩ. Mũikare wega na mũige Ngai mbere, na mweka ũguo rĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria na ithuĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra atumia. Na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV no wega ngwĩre nawe nĩ tũragũkũngũĩra na njĩra nene makĩria, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkaga gũkũ, ũgakorwo ũkĩarĩria andũ na ũgakorwo ũgĩtara andũ makĩria mũno, nĩ tondũ wa gwaka mĩciĩ, nĩ tondũ tugaga gũtarĩ mĩciĩ ona bũrũri gũtirĩ. Na koguo ngatho cia mwanya mũno na arĩa angĩ othe makorwo magĩtwĩrorera matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sarah Wanjikũ kana nyina wa Nesh, arĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta Road, nĩ mũtumia ũtwĩroragĩra na njĩra nene mũno. Itekũriganĩrwo nĩ aciari akwa Eunice wa Mugo na mũndũ ũgwĩtwo Beth Wanjikũ na atumia arĩa angĩ othe makoragwo magĩtwĩrorera gũkũ kwa Inooro TV. Tũramũkũngũĩra na njĩra nene makĩria makĩria makĩria, na nĩ tũmwendete mũno. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ na mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakwendithĩria wikendi njega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Liz Wangari, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Gĩa na wikendi njega, wĩ wa bata. Thank you.